nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laisabis thĩinĩ wa kaunti ya Marsabit. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa werũ gũkũ, na nyũmba ici cia Manyatta hamwe na mĩtĩ ĩronekana ĩkũrĩte ĩnyaganĩte na gũtigia mathenya, cikĩrehe mbica ya kũndũ kũgũmagĩrwo nĩ riũa rĩnene na ũnyihu wa mbura. Kũndũ ta gũkũ gũkũraga mĩthemba mĩnini tu ya mĩtĩ, ũmwe wayo arĩ mũtĩ wa mũgaa, mũtĩ ũrĩa ũteithagia aikari a gũkũ na njĩra itiganĩte. Kwa mũhiano nĩ mahũthagĩra ta ngũ kana gũcina makara, mahiũ makarĩa mahuti mayo na rĩrĩa riũa rĩakĩrĩria mũno, nĩ gũkora mahiũ macokanĩrĩre rungu rwa mĩtĩ ĩno gwetha kĩruru. Na samani hatujui mambo ya hii gam, na mimi nafikiri nasema gam inaandamana na wafugaji sana kwa sababu iko mali ya wafugaji. No rĩu aikari nĩ mahithũrĩtie atĩ mĩtĩ ya mĩgaa ĩrĩ na thahabu ĩkĩrĩte gũcina makara, amu mĩtĩ ĩno ĩkoragwo na gamu ĩrekagĩrĩria, na gamu ĩno ĩkoretwo ĩgĩbatarania na njĩra nene harĩ gũthondeka indo citiganĩte. Huko kwa makampuni ninaambiwa kwamba ndio inatumika kwa kampuni ya Coca-Cola, inatumika kwa pharmaceutical companies, painting companies. Hiyo huru sasa tunachanganya na maji, tunapaka ngamia ama mali yoyote kupe hiko inaua. Gamu ĩno ĩgethagwo mũtĩ-inĩ na njĩra ya kũnũra gĩcunjĩ kĩa igoko na gũcoka kũtiga kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩguo yure na yume, na ĩkoragwo ĩrĩ ya mĩthemba ĩtiganĩte. Ukija after 2 weeks unakuta imeanza kutoa jasho. Hizi gums kutoka mti 4, na hii mti 4 inatupatia gum tofauti tofauti. Unakuta tu ya kwanza ni Acacia Senegal ambayo inatupatia gum Arabic. Ya pili ni tunaenda kwa Boswellia neglecta. Hii miti ni aina mbili, moja inatupatia lubani ile gum nyeusi na ile nyingine inatupatia gum nyeupe. Alafu tunaenda kwa mti ya 4 ni tunaita Hagar na inatupatia huru na ambayo inatoa mafuta ya kupakana. Wĩra wa kũgetha gamu mwena ũyũ ũkoragwo ũtigĩirwo atumia, na ithaka-inĩ ici makoragwo makĩhungura kuma mũtĩ-inĩ ũmwe nginyagia ũngĩ. Haya. Sasa kabla hatukuwa tunajua gam, tulikuwa maskini ya kutosha. Hatukuwa tumefunguliwa macho. Hata huwa anapita hapa. Hapa ilikuwa msituni. Tukapitia mazingira. Yaani sasa hiyo gam ikaenda ikakuwa kitu ya maana kwetu. Yaani sasa tukafunguliwa macho, tukajua kumbe tulikuwa na chakula ndani ya boma na hatukuwa tunajua. Thutha wa kũmĩgetha, maikaraga hamwe na kwambĩrĩria gũthura nĩguo ĩrĩa njega ĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe, ĩgacoka ĩgathimwo na kwendio. Ndio tumetafuta mamiti tukaona saa hii yani tumefunguliwa macho. Tunajua kabisa saa hii tulijua faida yao. Rĩrĩa kwĩna rĩera rĩagĩrĩru, mũtĩ ũmwe wa mũgaa no ũrute kilo 1.5 oro mũthenya cia gamu. Lakini kama yenyewe tapping ilikuwa tapping ndio inafanyika hapa, ingetoa mingi lakini haingeharibu mti. Thogora wa kwendia gamu ĩno nĩguo ũronekana ona kũmagucĩrĩria makĩria thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno, amu kilo 1 no yendio gatagatĩ ga ciringi 150 nginyagia ciringi 600, na no ikinye ciringi 1,500 kũringana na ya mũtĩ ũrĩkũ. Kwa mti inaitwa Hagar, mti huu inatoa huru, na huru iko na market na iko na bei nzuri kulingana na sisi huku, kwa sababu tunapata 1 kilo na shilingi 550. One of the areas that we look is the mapping of these resources, capacity building of the communities, bringing them together to form cooperatives and linking them to market. Tiga kũhũthĩka makambuni-inĩ ma gũthondeka indo citiganĩte, gamu ĩno nĩ ĩhũthĩkaga nĩ aikari a gũkũ ta irio, na rĩrĩa mena magongona ma kĩndũire nĩ ibataranagia. Hapa kwetu tunatumia kitamaduni pia. Hakuna sherehe inaweza fanyika bila nini? At least maombi pia inatumika, na tukiangalia hiyo kwanza ndio inaitaka iko soko sana, kwa sababu ndio inatengeneza mafuta. Ukipeleka kwa makampuni wanatengeneza mafuta ya kupakana. Thũgũrĩ ĩno njerũ nĩ ũkĩte ĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ marĩa matũrigicĩirie, amu ona ithabu rĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩratemwo nĩ ĩnyihĩte na gĩkĩro kĩnene, na ĩno nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra riri wa gĩcigo gĩkĩ nĩ wathi na mbere na kũramatwo. The environmental management committees are educating and at the same time, kind of educating the community why there is need to conserve the tree itself, because one city cat will not have the gum addressing.
Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.